papa engineer senator Muriki wa Karweno wa kumanya Nyandarua county na direct ni uteti wa uthii wa nambere uteti wa ukuria niguo turaririria muthenya wa muthi to Nyandarua ika turarora ona thiini wa bururi uri wothe hena mundu wetagwo Thuo wa Gacino Thuo wa Gacino wa kuma Kanjuire Nyandarua ajira ngugeithie muno na njira ni akwendete muno ni uria watongoririe uhoro wa kurehe CDF. Asante sana. Kanjuire kuria kwanyu iri Kanjuire ridge ward ni hari kindu ndiageria kuririkana kiho kia mutaratara wa ukuria kana uthii wa nambere kiagathikirwo na kibati ukorwo kirumirirwo thiini wa counties wona ndaririkana uria itagwo ni gukwira na ni ritwa rihoria ria kiria kigo kiho gia githungu cigo ciganona ndirona ta itagwo integrated county integrated development program CIDP. Ona niyo yogeragia kuririkana kwanyu ni kuri ni kuri no ti CIDP ya muthemba uria ingiendire kuona ndune ya miaka 5 kaya hitukirio ni ya isi taru CIDP ni yandikirwo na ni twetirwo ni ta senator na ndware ya atongoria county muthenya uria yaronchagwo hihi ta mwaka mbere na kumwishaini no ndamikorire ni ndamionire ria mbere tuikuikaire thi nikio tuonio CIDP riu ni utongoria wako na ndenda wa county tondu utongoria wako ni ndenda ri ni ati ndi governor ri nyite MP akwa atano ma MC 25 ya thura ni makoka choka makoka ndi mwaka 41 CIDP no kiandikwo ri mundu ri ndaragwo ri uthuritwo kuo ri na ara mathuritwo kwikwa mufano makarehe input thiini wa CIDP no ko ni kina kirendekana itanga wana taru ni ndi idea njega muno ria Nyandarua kwana na mathina no mundu ucio uthuritwo ko kandu acio methuritwo kou ri now in turn magicoka moria andu akuma engage uria katiba yugite article 10 uria nduku adu me idea nyingi muno maybe regi no makoma taramenya exactly what to worry about it kuko CIDP yokire tugithomerwo ona hau no dak express my wish that next time tugika nyamuteno ri dige kuhana na ndiraigwa ta mwana inchi tondu am part of utongoria we county na hau ni hodo igani ngiandika ni ndina manifesto na ditangathite di publish it no maundu tamacio ni moni ndirenda tukarora igakorwo ri people based CIDP ria ihori one thing to general general taru giwa tugira ma general to waka barabara general to waka ugo general tuega ni wega andu makamenya niki netereire na region no kiandike maundu in CIDP regi mage kuhinga kerererere hiuria wendaga no ni bataro ko ukihota kwira andu ini bi itaiganire kana tukinyiti hani undu wa time ni tukwenda CIDP rio ihana uria county we hana riu ya kwanyu CIDP ya Nyandarua ri kwa maoni makuri eroretie county yoku ira tu na at the moment ino ya miaka 5 iyo mwaruguririe ira twaruguririe eroretie county ku maundu maingi mara mandikitwo CIDP ori na riu hakiure wandikire kuguo ya thirikari ria iho kuguo mari na ihotoria no yari general muno ito turuga ati ni tukwenda urimi ongerereke ni tukwenda tugie iganda ni tukwenda tugie barabara iyo uguo general ni wega CIDP igathie detail kuna nikiturenda gwika ona ko ni urimi ucio turuga nikina kiturenda wako ni iganda icio nikina kiturenda ini kio tukagia na mwirigire ona andu ugore ni yagwaka kana ni yaguthukia yo ni yagwaka yes no dehana ndungi hota kumirumirira uge tuimite standard 1 twihiri neguo thagio muno njetereire machini yako haha ndehere ndumiriri iria muratutumira no mbere yo ri mheshimiwa senator niki maseneta maingi marehera senate magoka thiini wa county kurugama governor towe Mombasa senator Mombasa arenda utuika governor senator wa bururi gwitwa atia kuria Kakamega na arenda gutuika governor senator wa Nairobi na arenda gutuika governor niko kuge hatire na kugerera ririkana na ihenya no kwina ma senators marenda gutikia governor ne ko boeka kuri senate etieni basenata nditutikarite iri haro itukerana urenda kurugama ni julia wako to ni bodira menya kira kiratuma nyone
gavana ne higurira mubira wega etondu policy ciakwa na meciria makwa ma wananchi maundu marengienda gwika kinyi kumurira ndathire mbunge makoretwo mari pro-nation na ruha handi ru haria ndirona ndi senator wira wakwa ni ndiraruta ta senator ni undu wa ukinyia mbeca ona igito ima ithabu-ini riri no manager na ngahota kurehe mbeca kaunti-ini no ndarehere kana turatwarira uria ingiendire kuona ndi icio ikihurwo ri ngona korwo ni ndi ho tungikire different niki kingituma andu a Nyandarua aria makwendete muno na makuhire gitio 2013 agigwikira ngofia ya senator riu makurute ngofia iyo magukire ngofia ya governor mwaka uyu ni makundutana ndiramera uguo na ndirona magithikiria tondu riu aria twana korona ona kuria ngoretwo ri ni moy ndaheo wira ni ndimutaga na itheru na wina itheru ringi muno thini wa Nyandarua county aria turi koguo tungiaria na andu muno yes mbeca ni ndirahota kureheka ni turaririria na ni ndehagirwo maundu maingi muno magutatua ma wananchi na andu ni marona na nini mwene niguo edu wakwa maundu maingi mana ndireka ngahota gwika ndi on the ground ndige gutwarira mundu riu ni ndaoka ni mwangora ni murenda basari kwa mfano tutina mfango wa basari na ni ko ndi hojugire ndenda gwika maundu open nikio akoni basari tukaheanaga at the ground level tu maundu maya ndarora ko ni ndi hori inegene nari kukana dissatisfaction ya ikuri no tumini negi shidikene na muno mutwarana gati na gavana ore weku hidene riri wa county ya Nyandarua wewe friend of mine ni mwana wakwa na mona tena na tana githuro ega ona rani githuro senator ni murutu ina miaka mingi ya friends inywele muri athuri ithuĩ tũrĩ athuri turutĩte mbũri muri athuri we senator na gavana ndageria gwiciria uria mukura uteti wa gucaria giti mute kucinurana mugithi ndacinura mundu thino wakwa riu ndugamite ndi hakuina miaka 20 riu ingaruga giti kia ngathuru no horo wa gucinurana kana kuheana ati undu muru wa ng'ania ri ni ndire waho na so far tondu gutikire mundu njinurite so far ndirahubu na ni ngohara maraho yaite ira cia gavana kana cia seneta kana iria ingi mwitikire andu a Nyandarua marenda iti tuthie na mbere mundu ni aheane cera ciake na tuhoe kura na tutakurumana nigire ngero ni magia na kameciria kangi ati haituringa mundu ngani urenda kurenda goke haha ni gwitu ni gathuku wakone enda for example wero wakone enda kuhoya kura irio riko ukauhoe na ni nguka kwanyu iritizera twendie nikio uiguiria andu weko niwo wihori ungika either maundu meru kana tofauti mara meru thegi muno hena Priscilla Kimani ni wakuria magumu andika thini wa Facebook wagwa toshoje twetereire muno kuigua mutongoria ucio witu wa guku Nyandarua nda kuna mundu retwa Ali Hassan thegi muno Stephen Gashuru wa Nguri ona wethegio Hezekiel Thuo ni ndakuona mundu gwitwo Peter Juguna Peter Jogona umete engineer engineer ni kina ngofu no athoko aya no athokomagira kuria Meru nikuo athia kumatha andu managite nguo ati ira senator Nyandarua ni ekoragwo irigetie ki maendeleo na atongoria twa mathura mathiaga bara handu ha kurehe uthii wa nambere Kenya begwete ha disabled to important hari manifesto yako wali hari undu umwe njikirite ho kuga tenda irie he maira mara maheo ni thirikari ndu thirikari ya kabara kana kindu ni tenda he watho ugite 30% tenda icio he atumia na youth na disabled na ni ngwenda kuhakikisha Nyandarua riu atumia youth na ndwara mena wathe ni ndaikarira giti hau tukuhakikisha pio na atumia especially na youth kana ni group kana kambuni mathondekete kiwango kio makaheo makaruta wira na koguo na mweke-ini icio ni gwenda kwira andu aria mena wathe disabled kiwango kio kiho to uguo in my manifesto ndi na kindu tureta talent school ni kuga he mundu ringi ndagithomete muno kana hiwe kiria oi muno ri hii ni ta guchora kana kuina
kanona mundu disabled rigi ndahata gucimba no ni ari kiheo giake no hari angihota kuruta wira ucio athomithio nikio undu ucio iganirire wega ni ondireta talent na ni tuko tugiteithĩrĩria tuone gutiri mundu twatigana thutha. Thagio hena ndumiriri nyingi muno ndirona guku ni ndirakuna mundu ugwitwo Kim wa Kim Tech uri kuria kundu gugwitwo Kinagofu. Ni ndirakuna mundu ugwitwo James Mutugi ona ke no kuria Kinagofu. Na ni ndirona mundu ugwitwo Kionyo wa Kinagofu. Ona ni ndwende wa Kinagofu no interest cia kwati cio tetiko no urimi no wodiriku wodi etagwo Magumu na ndio tukoraga niguo thome wa Nyandarua kiria kiria ndenda gukuria ndiroria muthikiriria na mwirorerwe no rotivi ati ndina interest oro yothe acha ni ndirarugama Kinagofu ni yao tondu nginya nawe seneta nduonekaga kuo we no tokaga andu aya uguo mandika haha ri o maroiga marauga mationete na ndiroria ndina interest icio teti mationete senator mationete governor mationete MCA mationete MP mundu onekaga no imenire yes andu acio the no mae kuoneka na hihi ta senator no age kuoneka kiwango kira ingienda niki no ni wega tuiguithanirie uroneka maundu maria andu marenda mwike nao ri na hihi ni wega tuiguanire kinyonani githurano kiki gitukiuga ngania ni senator ngania ni ngavana kira kingi he maundu matata ukite piu tondu need cia andu na igwa andu ni roka kandu roka ri ni maendeleo marenda koguo ni makwendaga handu hatauma kirathi mauma na thira na kio giakike ni makwendaga handu hatari mai magieta rugero akundu kuigie Kinangop ni kuri mai mari matene for example meferegi kuna gutina ona Kim ne kiwarori ni joe muno tondu kundu kuigie ni rieta Kinangop for example ni njira kubona ni bebe ihite koguo twaria na andu kuri bakanjira kuria tungienda ni tweherere haha tugie na ukuria irio ta miciri tondu tukoti na mairi indo itarahia nikia kana itugikunuka na ihina mbere riu ukona we wise ni tari ni woka yes no maundu maria muraria utongoriwe ni ndenda ngate ingiona ni kuhotaire gwikona muna undu muna Kinangop kana hihi ngorika kana ukundu kuna utongoriwe ndonaga ati ni tugikara thi na gavana itu na aria angi nikio tukigambia tukahota kuga andu Kinangop thina wao ni undu ucio ni koretwo tario na niho ni ndirenda kwahidia andu Kinangop na aria angi ni gukorwo na people based administration tijukio uguo tutauni juka no rigi ndathikani for example na rigi ndoka mwanjira hana rero mwende gwikona nona no maundu macio mwanjira rigi disenita no ni mutondu kuria ndenda tukariririe ni mwene ndina kigina gya gwika uguo na utongorire ni ndirenda uria ndenda andu a Nyandarua na muno area imwe ta Kinangop rimwe ni monaga hita maendeleo mari north kana andu ndaragwo ngiri mundu ndaragwo ari na kege cirie maendeleo macokirio macio south kundu gwitwo Kinangop wathi kanjuiri andu magecirie maendeleo mena ukungi no ni to ni ndikuigua otheri gukwamite guothe no cio niguo horo uria kuri koguo horo wa guthii ni horo wa ma ringi mundu no wa guthii muno tondu MC ndari na gitumi gia kwa guthii gavana kodi gavana riuri oro waku ndirathikane ndirathi hatingiuka ogigia bire kumonya ndagine twanyita wagi wa kigina no korore kigisha hari we kumagara kundu kuingi utahuthira ciaku cia muhuko utahuthira ciaku cia muhuko ri no ore mu tondu ndukina kigina gia kumagara muno wauga atire senator ati we ciragia mugaikara thi mwaranirie mwirane mbeca citu ni ici mathina maitu ni maya no gutire kwahoteka niki kwaremire niki ni undu otongori ici county o county ri ona twati tugithio na senator onekaga tari we baba wa county oguo niguo tuyo na ithimi guto na gikatiba na ni uhoro wa mataru ni ndathondekire kiungano kiandu ara mathuritu ngoya magavana MP turi atano na ugikira women rep na senate tukiri andu mathia mbunge mugwanja no baba agire ndawati gucoka rikireria ngekira riu mundu gitwo gavana na deputy wake na speaker lejo matikiri andu 10 aria ni ndenda tugaikara na ngimete na tuthondeka kiungano gitagwo Nyandarua 10 itondu acio ni aria tukirito bora tuthuritu kwi maundu maingi mundu gwitwo wa Kang'ethe ona matari ma cool down kwa mufano ri
ni turenda mai dem twakirwo Kenya for example na ndina bata muno nayo ni ngimarewa na ngipesa indi kyo kugie mai no mbeca icio itiri thini wa county ko no nginya mwarie leadership iri hara iguru tumenye ona mai ma mokari kwaja maroi makoto turathi riu outside the county twari kioguo ri guku ground ri mathina maramenya mekina ngoma tiana maramenja roko for example utongoria niguo ndiroiga ni ukoretwo ri lacking na ona gutuika direnda twari gukirikiza thirikari rä tondå ndärona rä u niä ndärenda kweana cera ciakwa na kå rä a twathi na mbere no hatirä anything wrong kuga atä å ndå å cio ndwä kä kaga atä rä rä ohanä rie wauga å tongoria å yå nä å koretwo wä laki yani nä å rago å tongoria ndereva ni gavana ugiagwitana ri ona udetana gathondeka Nyandarua 10 ri kone ni gavana ndingieterera agude duit tondu niwe CEO niwe CEO ndiageria kurigo reheria honeki na ni ndikora ndio taikinya ni ndikora ni ndio taikinya na gacokaniriria andu ona taide no president yarokite no dametire ndike tuge turenda kina ki ira tukandika a common memo ko ni hakwa ta senatari ngiko no horo wa gutuika tiwe ndereva ri ni hari maundu ngiukienda gwikana makarema aya ciuria igiri cia mwisho Senator Karwe kiuria number 1 thini wa kuria kwekaine ta Central Nyandarua no kugutari university tondu wa bara cianyu atongoria ni gutwira university ya Gita Nyandarua niki twajia na kiu giciragia kiu kingi Nyandarua ndiagite university ni undu wa bara akoni ciari kana hi andu kwa kuiguanira ujucio hino wariho no tugiuka kurikiriria last year the year before kakoka cio gaka gakwa nyitara na Nyandarua 10 ri no ko gaikarire thi na iganega gakatatua turenda university yo na ni twotete tukaraya na ministry ya education tugaikara thi na CS Matiang'i na gatubangira uria tukuya na university na mibango re kora uri ha university ni ati twethe military university na tuga contract na university na tukaiguanira kuria tugwaka unfortunately no nginya jitikire ni twaikarire muno undu ucio wikahingika riu ugiuka kuhingika ha mwisho wa last year ugiuka guthira na ke president ekone arugamio undu ucio hanini no ndina mwihoko kahinda gatari kuraihu nitugukorwo twina university na tuthie na mbere aya iferereki nacio ni ciagiria guka ni undu wa bara cia tongoria na president akiaria horo ucio kuria Sagana na kibona na haha rugongo Nyandarua ri iferereki irari ciuke utonga muingi muno no bara ari ciragirio tongore ku ndekito na njiraje kabana tondu uri akoretwo uri ari iruri iferereki ciakira tondu thirikari ni ari na agreement na kambuni yetagwo Kinangop Beach Park ritwa Kinangop no ritwa tuti andu a Kinangop ni kambuni ya South Africa na ngia wa Australia na ngia no makanyitana no njirere mokire nao hari wananchi ri wa mbere hari hitiri muri mekirine ne muno tuitu tutia kuigirira atongoria oguo magioka magakora murimi tawe magakwira kiriri kiki turenda gwikira haha na turenda kairia kama kinya 40 by 40 meters na makira andu ni tugukombora ka 40 by 40 gaka ngiga na mwaka ndu ni mbeca nyingi muno tona migunda ndigikinyite uguo gukombora ona right no ni ndirakinya ta 10,000 magicoka makimera ni tugukuriha ngiricho igana miaka 5 mbere nona no arigo magana matano ngiri magana matano ndo ni nyingi muno ona ni gusaini urigite maitho tondu bia ikire nyingi ndo ko ndo thini twacokire kumenya lita mugunda waku kwa mufano ni eka 12 no wasaini 40 by 40 ile ndo akiri ana taito twacokire kuona mathite magachaji taito yo magacoka magathi makoma mbeca nacio so riu tatongoriria twakinyire hori na kiundu kiu kia negotiation na nenda koragwo ngihethie gitongoria turie kiuria giki tondu thirikari yariho tugakira thirikari na inyuire no mungi atwariria tongoria aria mariho na wanaishi dike mwana itondu mwana ishi agikorwo ari wiki na ringi ndakukite piuri nona ne araito kimugunda giake riria undu ucio wokire no nginya tungioririe kiuria na nia I was in the front line nikio tuikare thi na andu a Kinangop iri magithura kamiti ya andu 10 na kindu twoyongerera ho riu nie na mubunge wa ku KK na mundu ni urito kahutia mwena wa Naikuru ona mubunge wa ku nari angi tugicira na tukiiguiraniria taito ici cia andu icokio
ira itari ciacokio kinyo no muthi uturagia nawe haha koguo hana twagire na ngarari ati no nginya migunda ya andu icokio tuicio wakwariria maundu maria mangi hau ni mahititie muno na ngarari iria nyingi irihuvaga around that ni kwe maundu mangi agaciye saranga ati no ni manina ni aya thegio ni ndia kuretwo ndani ana yakwa turie kia muthi ya Senator Mũrĩki wa Karũe Nyandarua ni kuo rimi na county no ni nyoteire iganda cikwo teithia murimi ũyũ kuthondeka makiria kana kubaciria makiria kiria arimaga ũgwĩka atia na iganda kana ina kioneki kiriko na iganda no ega nyambiriria andu othe oria ndatwarite njandara iria ndari member of parliament National Assembly ndina mbiro ciganona na tutire na time wa kweretha ciothe ri kugweta imwe twitagwo County Industrial Development Bill irero igatiri county o county iteithiririo na mbeca cia gwaka kiganda kuongerera value masao mao koguo riu ni Nyandarua ngakiwa mbiro yako ni ahitukire thiini wa Senate na itereire riu concurrence ya National Assembly na tuli hau gakinyita iganda iria main tureka ri ni iria na waru itukiambiriria utone utwina ci na ngacoka ni umwe na ndise ni tona giwa di na mbeca nganyita andu aria othe kuri iria rirendio makoparate na kambuni cia iria ni tunyitanite already na tugathondeka kiganda iru kambuni ya Nyandarua Maziwa Industry na tukona andu agutu finance riu twetereire udwa na tukaigua ni ona kuria turaka na ni wega andu akibithiri mone andu acio maikarathi monire ni hogatagate ni hokiwanja gikwenda giako na ni twakinyitanite na thirikari ya county ni undu wa gutuhe mugunda akihana tamaga twicira tugikiuga toni ume na mbeca matuhe mbia cia kura mugunda makihana tama relax riu undu ucio ni kuonania riu na maratu finance ri riu finance yazi ni magakukoya mbeca cia kura mugunda riu hatu kiana tatwaruga maundu mani mundu rigatiriri mundu gituka mau koru ni ni mahori ngarari icio turagia na thirikari ya county itu na arimi ati turenda milioni 30 kana 40 na aria maratu finance 1.2 billion ngarari ta icio kone indi hatingiri ito ni tubeca tunini twaguteithia andu hakuhi othe thiini wa Nyandarua tu kiganda kia mbere igikarira giti within 6 months twanjiririe gwaka kiganda weri Senator ri we muki kana we mucerero wa Nyandarua andu aya wonaga Nyandarua ri either uciorona kana aciari yake ni guka mokire koguo andu a Nyandarua othe turioki ni ndi wa guka toni munda ndagurire ndi agiciarirwo kuu na andu aingi amarika maitu either o ene kana aciari ao ni guka mokire Nyandarua isa settlement idi waciarirwo ku Nyeri na ni ndaciarirwo Nyeri handu hetagwo Kiawari Mathira gicoka ngithomera kuu ngiuma gugiuka Nairobi ya giuka Nyandarua ndari muikari wa Nairobi ni ndiumite Mathira itoku na ndiri mugunda kana nyumba kana brot uria ni ndetaga mucita na ndi gwetha mugunda makao ndari mu Nairobi ya kurigo tondu ni ndiraiguite riri ikihura huro kuma maturaini ati oki na aciarirwo akuo merio ni ukaga ona toyo ona ni haria ngi muigaga atiriri ati andu moimire Murang'a andu moimire Naikuru andu moimire